Losing two family members at a go is not easy. We know the pain. Nilikuwa naongea na Senator Karungo when Penina aliaga. He was struggling, alikuwa ICU. Vile bills zitalipwa ndio akuja apumzishwe. And before that could happen, akaniambia pia Martin apepumzika na akasema watangoja tufanye yote pamoja. So tumekuja kusema poleni sana kwa family and we say tuko pamoja, tutaendelea kumwombea nyinyi na kukumbuka nyinyi kwa maombi. Tugaga gũkũ gwitũ nĩ ũndũ mũno wĩ bata mũno rĩrĩa family na maithori tũgoka na ngacibũ kũmagiria maithori tondũ ũcio nĩguo mũtugo witũ. Koguo seneta na family yanyu tũgoka kuga pole, tũgoka na ngacibũ kũmũgiria maithori na kũmwĩra twĩ hamwe mũno. Ona tũrĩ ona kĩeha no ndagĩkena nĩ kuona family nene ya andũ 13, tondũ nĩ mũĩ ũcio nĩguo mũrũgamo wakwa, atĩ nyũmba ĩno itũ ĩthere hau Karũngo thoguo na nyũkwa nĩ kĩara. Ona ndona your sister atĩ ena ciana 9 na ndarĩ handũ arũngiĩ ũguo ta kahiki. Na nĩũĩ tene ithuĩ atumia gĩcagi magĩaga ciana nginya agatuĩka center bolt, agathiaga ũguo na kamwe. Nĩ mwana ũcio wa ciana 9 ndarĩ handũ. Ĩni niĩ nguga njĩra nĩ ĩno, ĩno nĩyo nyũmba ĩno itũ nĩ gũthira ĩrathiraga. Njohi njũragani ĩrarehetwo gũkũ kĩrĩma ciana citũ ithire. Na nĩkĩo nderũmire kĩni ngiuga itingĩthira ndĩ gĩtĩ-inĩ. Kana nĩ ndahĩtirie? Ndĩrenda kwĩra andũ a nyũmba itũ ciana citũ iria irathire njohi-inĩ tũcoke nyũmba tũciĩcokie. Rĩu niĩ ndĩ andũ arĩa mahenirio nĩ athũngũ. Na ndeciria ndĩ mũndũ mũgĩ mũno. Niĩ gwitũ twaciarĩtwo tũrĩ 9 nĩ maitũ. 9. No niĩ na ndĩ mũndũ mũthomu nũĩ Martin ũyũ twathomaga nake university. Na meka wega nĩ kũmera. Rĩu kũrĩ andũ maugaga ndirĩ mũthomu. No rĩrĩa ndathire debate na Martha Karũa rĩ, nĩ muonire ndĩ kuo kana ndiarĩ kuo? Kũrĩ andũ manjambagia, twathomaga na njamba ĩno university. Ĩno. Na mũgo wa ngui twokire haha kũmũthika na kabiriti. Niĩ na ndĩ mũndũ mũthomu na nyina Gachagua no wa degree. Tũngĩhenio nĩ athũngũ atĩ tũgĩe ciana cigana? Rĩu rĩ, mũciĩ wakwa ũrĩa njikaraga nĩ mũciĩ mũnene. Tũrĩ o kũu ithuerĩ na nyina Gachagua. Watiga ngirathi haha mweri ũmwe wacoka ũkamĩkoroha. Ũcio nĩ mũciĩ? Nĩ ũrimũ kana ti ũrimũ? Rĩu Karũngo we mwĩna nyina twana mũtirĩ mũrakũra inyuĩ. Macoke kana matigacoke? Ũkai haha. Ũkai haha. Rĩu rĩ, nyũmba ĩno ndĩragĩtongoria rĩ, ĩkaruta ciana kũ? Tũrenda atongoria matongorie by example. Rĩu we Karũngo na ngatha yaku, ndĩ mũtongoria wanyu wa rũrĩrĩ.